Rwo rĩtwa rĩaku rĩrogocwo Baba. Nĩ twagũtĩĩa Mwathani, nĩ twagũthathaiya, twoiga tũtigatiga kuga ũrĩ mwega. Nĩwe mwĩhoko, nĩwe kĩrĩgĩrĩro. Amũkĩra ũgoci, amũkĩra gĩtĩo, Ngai wa kĩrĩkanĩro. Wapendwa, rekei tumbũre mehia maitũ mbere-inĩ ya Ngai, twĩre Mwathani atũiguĩre tha mathĩna-inĩ maitũ, twĩre Mwathani meciria moru, merirĩria ma mwĩrĩ ũyũ, mĩario ĩrĩa twarĩtie, maũndũ twĩkĩte matarĩ ma Ngai. We nĩ ũmoĩ, niĩ nĩ njũĩ mehia makwa. Moimbũre mbere ya Jehova. Mwathani, tũiguĩre tha. Mwathani, tũcerere. Reka thakame ya Jesu, Mwathani, wĩriri-inĩ witũ, wĩriri-inĩ witũ, tũtherie na thakame ya Jesu, nĩgetha twĩtĩkĩrĩke na igongona ritũ mbere yaku Baba, nĩgetha tũkinyanĩre na igongona ritũ mbere yaku Mwathani, na nĩgetha Jehova wĩrathimĩre ithuĩ. Mwathani, iguĩra athuri tha, iguĩra atumia tha, iguĩra anake na airĩtu tha, iguĩra Jehova ithuothe tha, o mũndũ o mũndũ, Jehova, ũrĩa ũrerira ihinda-inĩ rĩrĩ. Tũrekere Mwathani, tũrekere, na nĩgetha Jehova mweri ũgĩũka gũthira, Ngai wa kĩrĩkanĩro, twĩtĩkĩrĩke nĩwe, tũthiĩ nawe kinya mweri-inĩ mwerũ wa April, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mehia ma mĩthemba yothe, mehia ma mĩthemba yothe, Mwathani, tũrekere. Jehova, tũrekere maheni marĩa mahenanĩtio. Mwathani, tũrekere. Mwathani, mĩario ya tũhũ ĩrĩa yarĩtio, kĩhoto kĩagĩte kũrũgama, mũnene wa ita, tũrekere, tũrekere. Ngai wa kĩrĩkanĩro, mũthamaki ũrĩ tha, meciria na merirĩria ma waganu, Mwathani, tũrekere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũtherie na thakame ya Jesu, nĩgetha kĩgongona-inĩ gĩkĩ, Baba, presence yaku ĩikũrũke, andũ arĩa arwaru mahone, andũ arĩa matangĩkĩte mamũkĩre thayũ, arĩa magianĩte na moritũ mamũkĩre ũhotani. Jehova, kĩrĩa gĩothe, Ngai wakwa, kĩrĩ mehia, kĩrĩ magigi mbere yaku Mwathani, nĩ tũrahera, nĩ tũrahera ta kanitha, nĩ tũrahera ta bũrũri. Mwathani, mehia mothe ma kĩbũrũri tũrekere, ũhoi wa mĩhianano tũrekere, corruption tũrekere, injustice tũrekere. Mwathani, maũndũ marĩa marathiĩ na mbere matarĩ ma kũgatha rĩtwa rĩaku, Mwathani, nĩ ũtũrathimĩte ta bũrũri, even a spirit and an attitude on of ungratefulness, tũrekere thĩinĩ wa rĩtwa